Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani Ogosho ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana tugithie na mbere na urutani uria tukoretwo naguo urutani wa mwihoko ndukanatome mwihoko ndukanathire. Utheri wa mwihoko ndwagirirwo ni gukana kinya handu uhorio tondu mwihoko niguo uturagia ciana cia Ngai moyo. Andu manerigirira maundu ngurani na maundu macio makamagoithia, no aria mehokaga Ngai ni amerohagiria hinya, ni amateithagia, ni amaheaga hinya mweru na ni atuikaga ririro riao ona riria maundu monekana ta mathuka. Ngai agirogocwo tukoretwo tukiaria uhoro wa mwihoko na uria tutagirirwo ni guteaniria mwihoko, uria tutagirirwo ni kwihoka thahabu ona kana fedha. Ira ni turonire Ayubu akiuga ati ona ira thahabu yakwa yaingihire ndigana kumihoka ona kana ngiona tari ugitiri wakwa. Ngai agirotuteithia riria maundu ma muturire magirira tutikana kinya handu tumehoke, tumenye maundu ni macenjagia no ni kuri utacenjagia na wihokeku wake uturaga njiarwo na njiarwo. Ni tukumwihoka ciana citu na ciana cia ciana citu ni ikamwihoka na aria othe mamwihokaga gutiri hindi akamagoithia. Ngai agirogocwo. Muthi ndienda turore uhoro wigie mwihoko riria kugia na witikio riria mwihoko uthirite. Ni agikinyaga handu mwihoko ni ukoragwo na kindu to do with what you can see, maundu maria urona. For example, no ukorwo wina mwihoko ati thiini wa miaka yaku ya withi kuma miaka 20 hihi kinya miaka 50 Ngai no akurathime na mwana. Ni ukoragwo wi hau no wone mwana ona kana Ngai no akurathime na wira. Reke huthire example ya wira. No wakinya miaka 50 wabatite mwihoko wa wira ni uthiraga, ni ukinyaga handu ukona acari ona ngionaga wira. I am not so sure, and especially angikorwo andu maritayaga miaka-ini ya 60 kuria makiandikitwo no nginya maritaeri. Reke njuge ni hakinyaga handu mwihoko waku ugathira. No kiugo kia Ngai ni kiratwira ati ona hangikinya handu maundu maria turacuthiriria tuone ta makinya mwisho wao kana ta marathira, tuturie witikio ona mwihoko wakinya handu ta wathira. Twitikie karakta ya Ngai, twitikie ati Ngai niekaga maundu maria me mugaru na maundu maria tui tuhana ta andu. Twitikie ati Ngai niagaruranagia maundu iona riria kuronekana ta wakinya muthia na turamenya ni atia. Ngai niokaga na karuranagia na maundu o uria kuhana. Tuturie mwihoko. Noguo niguo ndirenda turore rugano rwa mundu wetagwo Ibrahimu. Maandiko maraturanithia ibuku ria Aroma 4 kuma mũraini wa 14 na makiaria uhoro wa Ibrahimu atiri. Ibrahimu niagire na kirigiriro ona haria hatari kindu gia kwirigirira na agitikia. Riu mwihoko ngikinya handu wikire full stop, hau niho witikio utikaga over. Ndiramenya kungihoteka atia no maundu mothe ni mahotekaga kuri Ngai. Ndiramenya kana ni possible no Ngai ni ariukagia kinya kiria gikuite. Maandiko maraiga ona haria hatari kindu gia kwirigirira agitikia, na ni undu ucio agituika ithe wa nduriri nyingi o ta uria erirwo atiri uguo niguo ruciaro rwaku rugaikara. Nake ona akimenyaga ati mwiri wake watarie ta hari mukuo ni gukorwo ukuru wake wari miaka 100 na amenya ati Sara ni athirite hinya wa guciara ri ndaigana kunyihanyihirwo ni witikio. Ni hari situation ikinyaga thiini wa muturire mwihoko ugakinya muthia. Ni ndirari na mwihoko Ngai noke ariukie ahonie Lazaro, no riu mwihoko ucio no wathira tondu Lazaro ni akua. Riria wakinya handu wekiraga turumo ka mwihoko tondu riu mwihoko ni uringanaga na circumstance naguo witikio ugatake over. Na witikio niguo tukipaga going riria mwihoko witu wahana ta watorio. Ningiragiire mwana no riu ndahura miaka 60 ndiui kana ni possible. Uko ni Ibrahimu ningiragiire mwana ndahura miaka 100 ndiui riu kana ni possible. Mwihoko wake ni wakinya muthia, kirigiriro giake ni giakinya muthia, no witikio ugatake over. Onokorwo ndiui ni atia karakta ya Ngai ni njui ati ni wa kwihokeka
ndanagoithia aria othe mana mwihoka uguo ndiramenya nĩ atia na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ na thĩinĩ wa ũingĩ wa tha ciake na ũtugi wake Ngai agĩtuĩka wa kũmuonekanĩra. Ndiũĩ kana wĩ in a situation my brother na my sister nĩ ũraigua mwĩhoko waku ta wakinya mũthia wĩ harĩa hakuhĩ the sunset ya mwĩhoko tondũ nĩ ũrona nĩ wĩhokire mahinda nĩ makinya harĩa makinyĩte ona ũngĩkinya handũ mwĩhoko waku wĩkĩre gaturumo reke ngwĩre nĩ wega naguo wĩtĩkio take over tondũ Ngai nĩ atĩkaga over harĩa twakinya mũico na harĩa twaremwo. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania atĩ ona rĩrĩa twakinya mũthia witũ na mwĩhoko ũgakinya handũ kahana ta wathira wĩtĩkio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtũũra. Ibrahimu arora mwĩrĩ wake nĩonire hatiarĩ na mwĩhoko wa kũgĩa mwana, ona rora Sara nĩonire hatirĩ na mwĩhoko wa kũgĩa mwana, no nĩ wathire na mbere gwĩtĩkia. Gĩteithie my brother na my sister arĩa matũire makwĩhokeire ũndũ mũna nĩ marakinya handũ makarigwo Mwathani ũndũ ũyũ nĩ ũkahingĩka. Circumstances ciarĩ favorable rĩrĩa ndambĩrĩirie gũkũhoya no rĩu maũndũ nĩ macenjirie. Mwathani mwĩhoko wao ũgĩkinya mũthia reke wĩtĩkio ũtuĩke wa gũtekova. We waririkanire Ibrahimu thĩinĩ wa ũkũrũ wake ũkĩririkana Maritha na Mary rĩrĩa makwĩrĩirwo nĩ brother yao. Mwathani tuĩka wa kũmaririkana no tuĩka wa kũriũkia mwĩhoko wao ũmahe maũndũ marĩa marakwĩhokera na maũndũ marĩa makoretwo makĩhoya. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ wakunyitana hamwe nani. Support yaku nĩ ya mwanya. Wĩ kĩrathimo. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku. Na thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Tũgũthiĩ na mbere gwĩtĩkia ona rĩrĩa mwĩhoko witũ wahana ta wathira. Ngai akũrathime. Nĩ ngwendete. Asante sana. Tindia thayũ. Thengi mũno.